Tushushu tushukuru o hamwe na ciana cia Muriuki Mugo ni marari na ihinda rĩa kurianira na gukungwira uturo wake thutha wake gukinya miaka 100. Igongona riria riraharĩrĩirio ni ciana ciake ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa matuku maria hete ithe wao. Tukamuhe miaka 100 mwathani. Ciana ciake ni cimukungũĩire ta muciari mwega uria umuonereirie migendere mikinyaniru na oho kumahe motaro muturire-ini. Ni aheaga nginya andu advice ona akorwo ni athuria aria meho anake na nginya ahunjia ni mokaga guku kaingi na turerete wega na gatuthomithia kumukenera na tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa miaka iyo 100 aturitio ni mwathani gutonia ati there is hope, you know, even if we have issues there is hope in life generally. Muriuki ni oritie mbeũ njithi magĩe na kĩharĩro na oho magethema na maũndũ marĩa mangĩ matwara mogwati-inĩ. Ile mĩtugo ya njohi kwanja yo ũcio nĩguo ũrogi wa gũkũroga. Nĩ arageneirwo na iheo itiganĩte kuonania gĩtĩo kĩao. Thutha ũcio nĩ maragĩire na kanya ga kũrĩanĩra keki arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ũtũũro wa Muriuki Mugo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kimani wa Gĩthĩnji.